aya ni mamwe mamari atkuhaririye Inooro thaa ithatu andu atandatu kuragwo itharikira-ini ria itoi cia Al-Shabab kaunti-ini ya Lamu. Nikia gikombe muno kakwega kugucika kakwega gucugiriria customer makanyua ani mokaga ingi turacemania na mwanake uraguciriria andu kunyua thufu ni uria arahura na jeshi ugemu na ikeno cia uhiki wake unduire wa ruriri rwa Turkana. Aikari ya tauni ya Sagana gukorwo matare na mai matheru ma kunyua ona gukorwo ni marihagira. Nigatho cia mwanya muno makeria ne gukorwo imitambo-ini ya Inooro TV ciandite wega thaa ithatu mathaa ni mathaa ma utukona ni mathaa maria tukoragwo tugikwihoya witigire tukumenyithie maria matira makihanika kuku bururi-ini ona ningi ya itoka cia bururi mutaruti na njira cia koni Stanley Kinyaji njitagwo Ken wa Koran. Andu atandatu ni makuite na agi kugurario oru thutha wa tharikira ya itoi kaine matura-ini ma Witho Majembeni kaunti-ini ya Lamu. Kurigana na commissioner wa kaunti ya Lamu Irogo Masharia, tharikira yo yumanirie na gucina nyumba na kuhura rithathi utuku wa hwai. Borithi ni maromereire itoi icio na mwariki witu Haron Njoroge wa Maina niwe nohoro cio makeria. Ino ni ndogo irauma nyumba-ini ici mwena wa Witho Majembeni kaunti-ini ya Lamu kionereria kia itharikira riria riratafanirio hwai thaa 4 cia utuku ni ekinae matakurikanite. Ripoti ya wekinayo yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Kibaoni Lamu ya ithowero na maafitha a ugitiri mekinyia Witho makora mwiri wa Joseph Mwangi uria ni muthuri wa itura uri muthecange na ugatinagio na nyumba yake ikamudio mwaki. 5 ya usiku mzee wangu akaitwa na kama ukaburu. Mzee akatoka wakaniamurisha kulala chini. Nikalala chini, wakaniuliza majina yangu, dini yangu na mimi ni kabila gani. Wakatoka nje kwanza, wakawa wameenda kwa nyumba ya watoto, wakawa wanaamurisha watoto wafungue, lakini watoto hawakufungua. Watoto walizidi kupiga nduru. Nake Francis Kamau uria uragite kuma oira na njira ikiriga mwiri wake ucokire kuoneka utetwo hakuhi na itura riu ria Witho uhuritwo rithathi ya mutwe. Na hiki kitendo kilichofanyika usiku, kuna mmoja kwa jina huyo ambaye ameuawa hapa alishikwa jana mwendo wa saa 4 Kamau, na ripoti ikafikishwa police station Kibaoni, na OSS akapata hiyo ripoti, OB ikaandikwa, na yeye akasema ya kwamba warudi wananchi waje watafute, wakikosa ndio leo wapeleke ripoti. Miri igi ina ya arume yacoka kuoneka hamwe muciini wa Murimi Mangwe. Miri ino ikirikana ni ya mwene muci ucio John Murimi, Peter Musyoka, Maina wa Njege na Peter Maina, ikioneka iri miohe moko na thutha na igacinwo gikiro gia kurema gukurikana, kionereria ati marambite kuohwo moko mbere ya gucinwo. Micii kihiri itura-ini riu ria Witho ikimundio mwaki, itharikira-ini riu na indo itoikaine muigana wacio guthukangio. Maafitha a borithi ni moganitie rithathi imwe ihuthikite riri miri yothe itandatu itwaritwo thibitari-ini wa Mpeketoni yetereire gukurikana na gwikwo uthuthuria wa miri. Ruhonge rwa ugitiri rugite rutihotete gutambura ageri a ngero iyo nia na gitumi gia gutabania unyamu ucio riri uthuthuria wanjiriirie. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire kũbwo kwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, akiuga nĩyo ĩkamũteithia kũhũrana na ungumania na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ watura mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. Odinga akĩaria arĩ mwena wa Rugari kaunti-inĩ ya Kakamega igongona rĩa mathiko nĩ anyũrũrĩtie ang'etheri ake, akiuga maiyũirwo nĩ maroro ma ungumania, akiuga bara ya ungumania nĩgekĩrĩrwo thirikari-inĩ yake. Nakuja teo shukuri ya vijana nifanya rambe, amebeba pesa na gunia. Pande lingine kukuta kina mama amebeba pesa. Shule nataka basi amepeleka basi. Askofu hana gari ameingia kwa kanisa. Akiingia sasa yeye ni Mkristo kushinda askofu. Kila mwezi yeye utoa harambee vile Burundi amwambia nyinyi shilingi 1,100,000. Mshahara ni 2,000,000 peke yake. Najua pale hiyo pesa imetoka, pesa ya wizi. Tutaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Sema tutaleta mpango ya social welfare system katika taifa letu. Na jamii ambayo hakuna mapato yoyote watapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Tutaki twende Misri tena, tukue hard labor huko. Sisi wapi twende wapi? Na ule muda atakupeleka Canaan ni Raila Amolo Odinga, sivyo? Tukisema tufate haya jamaa wa One Kenya Alliance. One Kenya Alliance walikuwa na rally moja Kakamega in October. November tukaenda Naivasha rally moja. December tukaenda Thika kwa uwanja kuona watoto wa shule. Mimi nikafikiria nikaamua nikitembea na haya jamaa One Kenya Alliance hata hii gavana sitapata. Hata hii gavana sitapata. 2022 ambayo imeanza August, sisi wote tutasimama na baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu. Azimio la Umoja. Sisi tumetembea na Raila Amolo Odinga na hiyo safari imeshashika na farasi ni mbili, enda huko pande hii ama huko pande hii. Munini wa President William Ruto augite agigathurwo gutuika president niagekirira muno urimi bururi-ini nigetha bururi uhote kwihunia. Ruto akiaria hindi ya kwihurira Defe county ya Trans Nzoia augite kwihunia kwa bururi kiari kioneki kia president no ati ni kiaharaganirio rira president na mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga majiririe gwikirira cia BBI. Walituambia ya kwamba William Ruto hawezi kufika kwa debe. Sasa kwa sababu wameona imeshindikana, ati saa hizi wanatuambia ati William Ruto atashinda kura, lakini deep state na system ati haiwezi kutangaza William Ruto kuwa rais, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nataka niwaambie hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera hawana, tuko na mpango hawana, tuko na chama hawana. Tutawashinda 2022 hii August, tutawashinda na kura nyingi sana. The people of Kenya kwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, sio mwaka mwingine, watachagua rais wao, na rais huyo atakuwa kibaraka ambaye anasukumwa na mbwenyenye ama kwamba anaappointiwa kwa boardroom. Atakuwa ni William Samoei Ruto. Tunataka uongozi wa chama inaunganisha Kenya yote, si ndio? Inaunganisha. Huyu ametuongoza kushikanisha nini? Nchi yetu yote ya Kenya. Jamna hiyo chama ambaye haina ukabila, haina chuki, inaunganisha mpaka masikini, tunakuwa kitu moja, si ndio? Pale kwetu kwa mlima tumeamua na tumemaliza. Kutoka Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nakuru, kura ni ya William Samoei Ruto.
Andũ 1,223 nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 kuma kũrĩ ithimi 4,003 iria ithũrimĩtwo rungu rwa mathaa 24. Mũtabĩre wa mũrimũ ũyũ ũrĩ gĩthimi-inĩ kĩa 30.6 harĩ igana, nao andũ 10 nĩo makuĩte. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩrathing'ĩrĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 makĩria rĩu kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya gũcokia ciana mathukuru o hamwe na andũ gũcoka mawĩra-inĩ. Na tugetigana na icio, mũndũ gwĩtwo James Amugondoro agĩte ngumo ta mũhũri njorua wa thubu mwena wa Kawangware yothe handũ ya ruma. Mũhiũrĩrie wake wa kĩbũyũ ũtigaga thubu mũmata andũ matarahota gwĩtigithia. Njega wa Mbũi nĩ akũmũcereire kĩbanda-inĩ gĩake na aratũharĩrĩria riboti ĩno ĩrĩa ĩratũmenyithia atĩ mũikĩrie wake wa kĩbũyũ na mũhoranĩrie wa thubu na njaci icio nĩcio imũigĩte biacara-inĩ ĩno. Kawangware Satellite County ya Nairobi nikuo turacemania na James Mugo, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24, mwendia wa thubu wa maitura rĩrĩ. Thubu ũrĩa ũtũmĩte atuĩke kĩrorerwa amu arĩkia kwamũkĩra mũgũri na wĩkĩra gĩbũyũ-inĩ. Ahũraga akĩwĩikagia igũrũ akiuga managi maya nĩmo magucagĩrĩria agũri ake amu nĩ mendete kwĩrorera rĩrĩa marenyuĩra thubu wao. Akanyita kagabia tubu arĩkia igũrũ ũguo akanyita kagabia tubu ngĩmwĩra njĩkĩra thubu basi na niĩ niwe nĩ kũmaka atua nĩ kothi na niĩ ngĩmwĩra nĩ ta kothi ĩrĩa yakwa ya gũcora. Ndakĩrora ngona ta kĩngĩgũa ngamwĩra kagĩtangĩ gĩtiragũa anĩ anjangire mũno na ngarigwo nĩ atĩ areka mũno no nĩ nyonete nĩ kĩheo nakĩo. Gĩtimĩthaiga no mũndũ wa kĩhũrĩte thubu mũno andĩkirwo haha tũkĩona nake ĩrĩa andĩkirwo rĩ akĩambia kũhũra thubu ĩikagia igũrũ abikũra thubu ĩikagia igũrũ rĩ na niĩ ndakwa rĩa kũhũra thubu rĩakinya ndaikia igũrũ rĩ gakawa mũtaro-inĩ ũyũ ona customer amwe maregaga kũnyua kabindi wĩite thambie bũyũ ndĩmekĩre rĩngĩ. Mũndũ ũcio akanjĩra we ndũngĩhota kũhũra ũyũ ũhũragwo nĩ mũndũ ũikarangĩte thubu-inĩ kana master. Na rĩmwe ngĩtiga tondũ nire anga ndĩrathũkia wĩra tondũ angĩkorwo karakĩgwa mũtaro ngaita thubu ũcio rĩ ndĩgaikagia igũrũ ũndũ gatangĩrotĩti ũrĩa ndaikia noguo egũcoka gaikarĩte ko ciara ciakwa ũrĩa ciĩbangire cigĩkambatia ũguo cigũkorwo cikarĩte cigĩkanyita ko gũtirĩ ũndũ gegũcenjika igũrũ kana ona ngĩmenya nĩ karathiĩ ngũka nĩ niĩ njenjai na guoko gwakwa kamenda ikigũrũ gathiũngũke. Ndũkoretwo wĩ ũndũ mũhũthũ kũgacĩrithia taranda ĩno amu ambĩrĩirie kwĩruta mĩaka 3 mĩhĩtũku no ngumo yake ĩraumanire na nenda cia ũkinyanĩria thutha wake kuoywo mbica akĩenderia agũri. Ndona ngĩoya video ya kanyamũ kau nĩndoete kangĩ mbere tene na karĩ thimũ-inĩ no niĩ ndona geka ũndũ nomo to niĩ nĩ njũĩ rĩu niĩ ndona geka ũndũ nomo status-inĩ ciakwa ngĩgaikia ndagaikia rĩ mũirĩtu ũmwe dancer yakwa nĩ nyinaga akwe dancer yakwa na nĩ akona TikTok yake na ndimenyeka nĩ aiki TikTok after thikũ iria akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra we Mugo onete video yaku ĩrĩa tirendete TikTok. Kũringana na ũrĩa wandĩkĩte Mugo arauga ona biacara yake nĩ ikinyĩirwo nĩ cama wa ngumo yake. Wona managi mama makĩruta ho ũguo rĩ nĩ kwenda wĩra wake tondũ yake nĩ awendete mũno na ngoro yake yothe. Kuma kambia gũthi social media ninyonete ũgarũrũku mũno tondũ ndĩrahũrwo nĩ customer nyingĩ nginya cigĩthũrai wewe mũndũ kwĩra ararutĩra wĩra gĩthũrai no ikara na gũkũ thĩrũ kwakwa akĩhetũkĩra haha no nginya ũkĩ akĩnyuaga thubu no kanyuaga thubu ndekũra mbĩ iria endagio haha na ndaigua kiuga nĩ wĩinaga ta tũhutĩrie rũmwe rwa nyĩmbo iria wĩinĩte. Ũgoka Junior kwaria Sara rũkũ we mũndũ wothe wa rũthiomi rũrũ kaĩ mũndũ akua agarũrũkaga gatuĩka kĩndũ kĩega ta thahabu aciari na arata niĩ nĩ ndehoya mũndeithie na mũnjangĩre ndĩ muoyo nyonai na mũnjerere ndĩ muoyo kava mũgathi kana ikũnia. Nĩ mũini ũrĩkũ
ungienda gukorwo mukinyitanira nake thini waku? Mwini hapo ndĩrirĩiri mũno gwĩka nake korabo nĩ Gathe wa Njeri. Gĩtũmi nĩ enda ndu wakwa wa wĩini na nyĩmbo ciake nĩ njiguaga cina mataro marikĩru mũno na nĩ arĩ ngoro njega mũno. Oho Mũgo ndanaga ciugo cia bata kũrĩ andũ ethĩ. No nyũmĩrĩirie mbeũ njĩthĩ ndĩmwĩre kĩrĩa areka ekage na ngoro, ekage na ngoro ĩmwe na ekage na gĩkeno kĩingĩ mũno na akoe mũndũ wa kũũmĩrĩria, tondũ o handũ nĩ hakwa challenges ciao no ũtangĩũmĩrĩria ndũngĩkinyanĩra ũrĩa wendaga. Tondũ kau kau nĩ kagũaga ngĩaga kũũmĩrĩria ngiuga ndikahũra rĩngĩ thengiũ ndingĩrĩ haha. Nĩ kothi Mũgo wa Nduro rauga nowe ũyũria koragwo ĩgĩthiĩ na mbere akiuga na agĩthingĩrĩria atĩ he bata mũndũ rĩrĩa kũruta wĩra akaũrutaga na ngoro ĩmwe na erutĩire amutawe ndoĩ atĩ gĩbũyũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkamũhe ngumo thĩ yothe handũ yarũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma satellite Kawangware mũciĩ mũnene wa Nairobi, itagwo Jenga Wambui. Riboti njega muno ya mweri ũcio wa thufu na kũruta wĩra wake nakĩo. Ndiũĩ wĩra waku hihi kĩbũyũ gĩaku nĩkĩ kana hihi biacara-inĩ yaku nĩkĩ ũngĩikia na igũrũ. Tũkorwo tũkĩrora ũguo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ mawĩra nĩ magĩtiganĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũhiki-inĩ wa kĩũndũire wa rũrĩrĩ rwa Turkana no nginyagia bamĩrĩ ya mũhikania eng'ethanĩre kĩũrata na bamĩrĩ ya mũhiki makĩhũthĩra thanju. Na hĩndĩ ĩno nĩguo mũhiki akoragwo agĩkungio nĩ bamĩrĩ ya mũhikania kuma nyũmba kũrĩa aithĩtwo nĩ bamĩrĩ yake. Nĩ ũhiki ũkoragwo na nyĩmbo hamwe na ndĩa nene ya nyama. Andũ a rũrĩrĩ rũrũ makiuga nĩ ũndũire ũyũ atĩ nĩ mũtĩku mũno mũno makĩria. Mwarĩki witũ Harun Njoroge wa Maina aramũrĩka cia ũhiki wa ũndũire wa Gĩturkana. Nĩ mũthenya wa mbere wa meharĩria ma ũhiki wa Malcolm Lochodo na Christine Tatoi kwao mũciĩ Lodwar, meharĩria marĩa mekuoya thikũ ithatũ. Ng'ombe na mahiũ mangĩ marĩa bamĩrĩ ya Lochodo ĩkũracia kũrĩ bamĩrĩ ya Tatoi nĩ hĩndĩ irekĩrwo ruoro, Lochodo agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Hivi ndio vile Ngisiger wanafanya branding yao, wanaweka alama kwenye wanyama yao ili hata wanyama hao wanapoenda mahali wanakokwenda tunaweza kuwatambua. Mũthenya ũyũ ũngĩ bamĩrĩ ya Tatoi nayo igacemania ĩharĩirie kwamũkĩra rũracio kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Lochodo. Lakini lazima mila ya Kiturkana lazima umalize, hiyo ni lazima. Hata ufanye, hata ukikuwa ng'ambo watakurudisha tu, lazima umalize ndio ukue mwanaume full. Mũthenya wa gatatũ nĩ wa ũhiki, rwĩmbo rũkaringithio, ndegwa ĩno na ngamĩra igathĩnjwo na nyama ciacio igũtinangio ikuo nĩ ageni arĩa mokĩte ũhiki-inĩ ũyũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Endong'a nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ hĩndĩ ũhiki wa Lochodo na Tatoi ũkirie kũhanĩka. Hĩndĩ ĩno yothe Tatoi atinda aikaire thĩ kwao mũciĩ mũthenya mũgima oetereire mwendwa wake. Na hii ni kumaanisha kwamba nitakuwa mvumilivu kwa nyumba yangu, maana nimekaa hapa nikiwa tu nimenyoresha mguu, na hivyo ni vile natakana kwamba in every situation hata kama iko na challenges mimi natakana nivumilie. Na gũgĩkinyiria mathaa-inĩ ma mĩarahũko, Lochodo na bamĩrĩ yake magathiĩ kinyagia mũciĩ kwa Tatoi, na makinya maratũngwo nĩ bamĩrĩ ya Tatoi harĩirie na thanju, na nĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ ya Lochodo gwĩthaya na thanju onayo mang'ethanĩre na bamĩrĩ ya Tatoi kĩũrata. Na hĩndĩ ĩno maya marahanĩka, gĩkundi kĩa andũ a bamĩrĩ ya Lochodo magereire nyunjure wa nyũmba kũrĩa Tatoi ahithĩtwo na mamuoe, na marĩkia kũmuoya na Lochodo kwĩgĩra mũndũ, ũng'ethanĩri ũgathira na ũrata ũkanjĩrĩria. Tena tutakuwa na amani, na amani ndio itadumu katikati yetu, wale ambao maharusi ambao tumeona. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tugetigana na ciĩgiĩ ũhiki na ũndũire wa Turkana. Reke twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ.